Aikari ya giri nimarurunganite magitetia wagi wa maaĩ gicigo-ini giki, makiria ihinda-ini riri bururi ugumuirwo ni kimera kia riua inene. Aikari maugite macungiririo ni gucaria uteithio wa maaĩ kuuma mugunda wa Dalamere, maaĩ maria marauga makoragwo na cumbi muingi uria wahota gucungiriria o kunyitwo ni mirimu itiganite ya maaĩ. Mena thina muingi muno tondu riu twiregete maaĩ o mweri wa iri haha. Maaĩ maria twinamo ni ma cumbi na makiria muno makoragwo me ma Dalamere na Dalamere ni atuteithitie kuigana. Aikari ni mamenereria atongoria gicigo giki makiuga makoretwo makimerera utungata wa maaĩ hĩndĩ ya kambĩini ũndũ ũrĩa matacokaga kũhingia wona marĩkia gũthurwo. Itũũra ta rĩrĩ kĩoro nginya gĩakanjũ gũtirĩ, tũkona itũũra rĩrĩ nĩ rĩcokete na thutha tondũ nginya anake aitũ maikaraga gũkũ nja, na rĩu nao no mateithĩrĩrio na thirikari ĩngĩamũkĩra thĩna witũ nĩguo tũtigage kũhĩtũkwo oro ũguo itũũra rĩrĩ agĩkorwo thirikari nĩ twamũrĩirio na ithuĩ gũtũteithia. Nĩ tũragiĩka mũno na nĩ twathurire andũ na gũtirĩ kĩndũ tũrona. Na rĩu ona okorwo nĩ nyeni tũragũra ona thĩna. Rĩu karigwo kana nĩ nyeni ũkũgũra kana nĩ maaĩ ũkũgũra, ũngĩe na ciana nyingĩ mũno nyũmba. Maaĩ-rĩ tũtirĩ, nĩ twathuranire. Barabara-rĩ nĩcio ici mũraciona, thibitarĩ ciĩkũ tũtirĩ. Nĩ makiũrĩtie thirikari ya kaunti-ini ya kĩbũrũri kũmatangĩkĩra na ihenya nĩguo mahote kwamũkĩra ũtungata wa maaĩ matheru gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ Hakameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.